Maraiga one term. Page 11, one term. Ikifika jioni usiku two term. Kwĩna andũ maoka kĩrĩma-inĩ rĩ, Rũcinĩ tene. Rũcinĩ rwa tene me kĩrĩma-inĩ marauga one term. Hwaĩ-inĩ magoka State House. Makoiga two term, sir. Reke tuone katuni, reke twambe. Na ũngĩkona kĩrĩma ũkamenya nĩ ya Gĩkĩ nĩ kĩrĩma. Kwĩna andũ moka kĩrĩma, mwĩroreri, Maraiga one term. Mekugĩrĩria mũno moka gũkũ kaunti citũ, makiugaga one term nĩ kĩmbu nĩ gĩcore. Hwaĩ-inĩ rĩ, hwaĩ-inĩ andũ acio magathiĩ State House. Na ndĩrenda notice he kaũndũ ndona ekũrĩa akĩanĩrĩra one term, aranĩrĩra na gĩkero. Hwaĩ-inĩ gĩkero nĩ aiga thĩ. One. Areka ũũ. Two term, sir. Term, sir. Two. Two term. Na nĩ ũtukũ. Aya nĩ Agĩkũyũ. Ũngĩkona kĩrĩma nĩ Gĩkũyũ. Ah, twaria ma ĩtiguo. Ĩni. Ukiona mlima ni wa Kikuyu, wa Embu na wa Meru. Wakikuja kwa mlima, wana shout. Wana shout wakisema one term. Hiyo ni asubuhi. Jioni ikifika, two term. Wakienda State House, two term. Two term, sir. Two terms. Nĩ katuni ti ithuĩ tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard. Inua, inua.